Origini ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndũgamano ceceni ya Inooro TV. Hwainĩ ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Samuel Kĩnyanjui. Karibu sana daktari. Thengio muno. Nĩ ngatho nyingi muno nĩ gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa gũkinya mũciĩ ũyũ nĩgetha ngĩhote kwaranĩria na athikĩrĩria aitũ na arĩa maragĩthikĩrĩria kuma mĩena yothe ya bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ maũndũ marĩa twenda kwarĩrĩria nĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ maritũ. Ndagĩtarĩ, gũkĩarĩkana andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makĩria ma milioni 1.5 nĩguo andũ milioni 1.2 1.2 nĩo maranyua dawa ici o mũthenya. Ta twĩre nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gũgĩgakinya haha atĩ dawa nĩ cihingĩrĩirio kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ. Tareke twanjĩrĩrie nĩ ha mbugi ĩtereire mũrĩa. Rĩu ngĩcokia thutha hanini kinya rĩmwe njuge wauga nĩ andũ milioni 1.2 arĩa maranyua dawa. Thutha wa andũ acio milioni 1.2 andũ milioni 1 nĩ andũ agima, athuri na atumia mena ciana ciramategemea. Koguo ngĩrora andũ arĩa maranyitwo nĩ thĩna ũyũ ũrĩa dawa cikwaga ona ti andũ milioni 1 nĩ andũ milioni, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo na andũ kuma 5. Ũngĩkiuga milioni 1 hũranĩre maita na 5 rĩ ũngĩona nĩ andũ kuma milioni 5 arĩa marahe icinda rĩrĩ. Rĩu gũkĩrĩrĩ twatereire makinya njuga twatereire makinya kuma mweri-inĩ 10 tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikinyĩte bũrũri. Thĩna thĩno no na gathĩna tondũ harĩ na mũbango ũiguanĩro wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika kũgerera rũhonge-inĩ rũu rwa USAID atĩ dawa ciothe nĩ irĩũkaga igereire kũrĩa Kenya. No gũkinyia hau rĩ thirikari ya Amerika nacoka dawa nĩ gũkinya maraheana gĩtũmi kuuga dawa ciĩnjĩra iroka no rĩrĩa gwakire Januari kuna ndũnene kĩrũgamĩrĩrio mekũrĩa minister makiuga ati ũkĩmaheana gĩtũmi kene makũmbĩ nĩ mathire ona itũ no mareanire dawa. Rĩu kinya Januari ya twakiuma mathuri arĩ moka maugire atĩ nĩ tũracenjia gatarũ tukwenda dawa ici ciũke na nĩ ciũkĩte ciĩkũrĩa gĩcũa-inĩ no cirehetwo nĩ kambuni kĩũmbe tondũ tutikenetio nĩ kũhũthĩra KEMSA nĩ tũkwenda kũgarũrĩra. Rĩu ĩragwo ndũgũ nĩ makinya na rĩu ndũgũ ĩno nĩ yakuĩte tondũ makinya nĩ magĩte kuma mweri-inĩ wa 10 nginya Januari andũ matarĩ maracoka ndundu rĩ kai maũndũ mategũkĩhotomana. Rĩu gũkĩgĩa na ngucanio na ngarari tondũ ũguo tiguo wĩiguanĩrio rĩ na USAID na bũrũri wa Kenya. Makĩũrania atĩrĩrĩ maũndũ makinyire harĩ mũkiuga mũkũgerera njĩra ĩrĩa tũtageraga ikũmbĩ ritũ nĩ KEMSA na nĩ tũtũrĩte tũteithĩrĩirie tondũ tũtianakorwo na thĩna toĩ wa dawa Kenya tene. Kuma KEMSA yanjĩrĩria na yarĩ na mathĩna maingĩ kuma hau mwaka-inĩ wa 2008 no gũkĩgĩa na ũiguanĩri mwega mũno wa USAID na thirikari ya Kenya na magĩthondeka KEMSA magĩthomithia bodi makĩrehe teknolojĩ nene magĩaka makũmbĩ manene. They have very modern facilities na magĩtrain a lot of people. KEMSA ĩkoretwo ĩkĩrorerwo andũ mabũrũri magĩũka gwĩka benchmarking gũkũ Kenya. Rĩu na kiuria kĩnene andũ maroria nĩ atĩrĩrĩ ngahihe no rĩ yumĩte ku nĩgetha matuĩke arĩa unilaterally me kĩũmbe mategũkwaranĩria na thirikari ya Kenya nĩ magarũra gatarũ. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno maroga kuuga ũrĩa meka rĩ hĩndĩ ĩno dawa nĩ nini mũno kũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo at any given point iyo hingo yothe tũgakoragwo na dawa cingĩhota kũnyuo nĩ andũ acio 1.2 mĩeri 9. Koguo USAID yagarũra rũthiomi rĩrĩa yamenya atĩ makũmbĩ ma dawa nĩ dawa no gũthira thi nyihĩte nĩ nyihĩte mũno
riu nĩ ta mũndũ riu nĩ ũrakĩona atĩrĩrĩ nĩ ũhatĩrĩirio riu nĩ ta iria gĩthũngũri gĩtũngiuga gwĩka atĩa quam twist ngwĩciria nĩho hau maũndũ maritũhĩire mũno riu hau nĩho tũngiuga gĩthĩngĩ gĩkĩ kĩothe kiumĩte ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũngĩrora no tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya tũtikoragwo twĩhotetie mwena ũcio tu nĩ gũkoragwo na mbia ingĩ ciumaga kwĩ Global Fund nacio no itũteithagĩrĩria kũgũra ndawa nacio icio rĩu ona ngũcia nĩcio twĩhokete tuone ndawa igĩkinya na ihenya nacio ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani maya ma COVID na maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo ngwĩciria nĩ ciacereirwo ndawa icio gwĩka atĩa nacio kũgũrũ rita rĩa gatatũ nĩ tũkoragwo ithuĩ enyewe thirikari nĩ ĩkoragwo na mbia nini no nĩ nini mũno mbia icio nĩ cikwenda kuongererwo twĩta bũrũri tondũ nguona rũru rũngĩaga njaũ nĩ rũkĩrĩ rũru rĩu nĩ ithuĩ enyewe nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũkorwo na mbia citũ ndawa iria tũgũraga nĩ nini mũno na itingĩigana kũrũgamĩrĩra andũ aitũ rĩu hau nĩho marũndũ marũgamĩte ningĩ onire mheshimiwa waziri aandĩka ũmũthĩ akĩruta ndũmĩrĩri ya kuga ũrĩa mareka no ciũria ikĩrĩ oho kiũria namba ĩmwe nĩ kuga atĩ nĩ matwĩrire ndawa nĩ iroka igakinya gũkũ rĩ tondũ mũndũ mũhũtu rĩ mwana ekũhũta nĩ akĩragwo eterere nyina akimeirio rĩu muna wa andũ aya akunyua ndawa gũtirĩ mũndũ wa kwĩrwo no eterere rũciũ kanoke atekuona ndawa icio andũ nĩ marandĩka tarũo arauga nĩ nyuĩte arvs mĩaka 11 na gũcitigithia kana gũciaga nĩ gĩkuo thirikari ĩtũteithie ndĩgathũkie wĩra mwega ĩrutĩte no ũndũ ũrĩa ũratũma nyanjio nani gũkĩona red flags nĩ ciũria iria cirorio haha kũringana na ikundi ici USAID, NACC na NASCOP kauga andũ aya nĩ matũrutithĩtie wĩra mũru wa kahinda kanene mũno tarũo arauga punda imechoka what are they giving out is not the truth. Currently, the ARVs were cleared, but USAID is holding the ARVs. Do they care about the expiry dates? Do they care how many people don't have medication? Currently, we are getting 1 week refill of, from Royal Hospital because hakuna dawa. Tobe twajiririe ona tutai turaingira nginya expiry date. Tutai turakinya mathara maria megucoka makuane tondu ogwa ni kuma mweri wa 10 mweri ucio mwaka ucio rathirire tutai turathi nginya mathara maria megucoka makuane no horo wothe wai twika ikundisi nacio ni ei muno o ati maramba meterere makombe ma thirikari mathiithi mamere twi nacio no murumirire mitaratara itu niho hau riu jambe jugi atiriri thirikari ona no igakuwa murigo wa mehia haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ maũndũ maya mothe magĩkĩkaga rĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte atĩa ĩtangathĩte kauga maũndũ ũrĩa mahana na ningĩ nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa nĩgetha mĩbango ĩkorwo ĩho NASCOP acio marerwo NASCOP nĩo marũgamĩrĩire technically ũrigiti wa andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV Kenya NICC nao nĩo matungataga kũrĩa mashinani community groups na USAID nao rĩ no tũmahure bara no wamenya ingĩgĩũka gwĩtĩka mburi tondũ nyũmba nĩ ĩkũhĩa rĩ nawe ngĩkorwo ũkomete rĩ no ngĩgũteithĩrĩrie tondũ aya USAID nĩ agũka gwĩtĩka mbu na nĩ matwĩtĩkĩte mbu mĩaka mĩingĩ kuma mwaka wa 2000 majirie kuma mwaka wa 2000 niguo majirie gũtũhe ndawa nĩ magĩtũhete ndawa mĩaka mĩingĩ na nĩ matũteithĩrĩirie na makaguna andũ aitũ na makagia andũ aingĩ mũno makue na andũ aingĩ na nginya makanyihia speed ya mũrimũ ũyũ gwĩka atĩa gũthiĩ gũtamba rĩu nĩ tũmũcokerie ngatho na njĩra ĩyo no ningĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũrutithanĩtie wĩra nao kĩndũ kĩrĩa kĩnene tũrarigwo nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma matũgarũrũke rĩ nĩkĩ gĩatũma matũgarũrũke na njĩra ĩno nĩ tuge
kuma miaka ta iri mitatu ni itatu mithiru ni makoma kuga atiriri ni tukinyetie handu ha gutwa iria. We need to be weaned. The winning process. Yes. Nyamu metaga initially mametaga grind path. Riu mameta a path to sustainability. No riu kunu gwita gutwa iria gikuyu. That mwana one ni ogete thiku nyingi ni hinda rikinyite riu atige kuonga akiheo iyo. Riu ni kuga atiri thirikari itu ni agiriiru kuiga kigina ya kuigana andu aitu tondu ndawa ici ane njokerie muthikiririo ucio witu ugite ne anyuite ndawa miaka 11 ni gucokerie ngatho ni undu wa gwitikira kunywa ndawa icio tondu miaka ikarite ni ahotete kurora family yake agaikara maisha ma kawaida na agaka bururi uyu na andu acio the 1 million ni makaga bururi uyu na mekunywa ndawa ici ni mateithagia kuikara maisha ma kawaida. Ndawa ici cingiaga ni ta bururi uyu wa Kenya kungiuka king'uki gikuraga thigari ciothe kiurage thigari cia njera kiurage thigari cia traffic kiurage thigari iria regular na kiurage jeshi ni urona ta kungiikarika jega gutingiikarika tondu thu citu cingiuma nanja itukore nawe kina yale meguku maumbe kuria prison makihingiritwo maingire guku gutingiikarika na gucio ni ta mwiri wa mundu wina HIV utaranywa dawa. HIV yuraga thigari ciothe cia mwiri igagutiga ati ona homa ingihitukira hau itura ria kwanyu ni gukuraga. Riu maundu maria na ikuiria tuonaga miaka ya 1996 1990s tutingienda kumiona hindi ya mundu ahinyaraga uguo nginya agatuikana wa guthikwo na munyore ndiguje ni maundu tungitikira kuona hinda-ini riri na riu mau nimo maundu maria tungicungiririo tungithie na mbere na maundu maya hakinyirire ati ndawa itironeka na ningi hena thina ona ndawa ya heano ya wiki imwe gutaririe na ngucie ni ngiukire na gacupa kau ndawa icio ciuka na gacupa no gacupa gakorwo na ndawa cia mieri iyo itatu ogacupa ugu mundu athie thibitari ha gacupa kau kamwe ka ndawa ciake cia mieri iyo gacupa kau gathondeketwo ni getha ndawa icio igaikara hau cie safe cie ngunikire wega itika guthuka kugia giko kana kura na mundu akamenyaga ndawa ciake andu aingi ona matie guthoma maritwa mau maritu ma ndawa icio no ni mamenyaga gacupa gake ni getha kamenya ndawa iria ndiranywa ni iria ciakwa no riu gacupa kau tondu wa wagi wa ndawa ici irabidi marigitari magakunura magatumura ni getha ukigairwo niguo agae kanyamu kau kagairwo andu 3 na 5 gacupa gaka kena ndawa cia mieri 3 kagairwo andu 3 mweri na riu hari ikinyite riu ni magairwo makiria macio tondu wina bahati ni uheo cia mieri ino cia wiki ici igiri kugo gekugairwo andu aingi mwikire turatathini riu ona hygiene ya ndawa yo ndiro utheru wa ndawa yo ndiro na ndawa ingi ni cigucagia mai kuma riera-ini igathuka riu ni ona maundu mau ni mararitwa ni tataru arauga uijenga icio ndawa cingiaga ona ndingieterera mweri uthire ingithie o karema ngagwa uyu nginake akauga please help I'm on second line arauga I'm on second line and drathire draheo ndawa cia wiki igiri uguo arauga ndio igwika atia kumanagia na haha first line second line third line tatutaririe haha naho ni ha riu haha na gatiriri waga kunyua ndawa ici ri HIV virus ino ĩ mwiriri ndio igiturite hometio ni ndawa hotometio guciarana ni ndawa riu ndawa ciaga ri ikanjia guciarana na riu iciaranaga ciana iria iguciara ciana ciena ugi wa kuhota kurira ina ugi ni kahota kura igwithema ndawa icio area ya first line na ndawa ya first line niyo the best niyo njega niyo ina hinya mwingi hota kuraga virus muno na ndiri side effects nyingi riu mundu angiciana HIV yo yatuika ira twita drug resistant
riu ikabidi mundu cia rutwo iyo twitaga first line arehwo gwi second line. Second line, first line ni dawa ina raithi na ni dawa ina hinya. Ino turarehire ica ikuhi igwitwo TLD. Niyo dawa ira the best. Riu wage uthia second line takuga umuzi urathie dawa ya umuzi ya mtumba tukiuga ina colloquial way. Dawa yo ri ndiri na hinya tere uraumire hareo ina goro tondu ni yakuma 2,500 ire ya mbere ni ya ni ya ciringi 600 kugu bururi ni raithi kugurira andu ayo the dawa ino ya first line no ri ungituika kugurira andu dawa ya second line ri agikorwo na first line ina ya 600 mweri ni irature mari iyo ya 2,500 ri ndugutihia na riu ungiuma hareo uthie he third line tocio we on second line agiuma hareo age dawa mieri iganona agicoka guka virus yake thiete na mbere kaiyura mwiri ru no uthire third line riu yumaga 8,000 ya mweri umwe 8,000 na nigetha witikirio kuya second line wa third line wandikirwo ri he ithimi thimagirwo citagwo drug sensitivity githimi kimwe ni 8,000 nginya 10,000 guthimwo tu arafu ucoke wongere 8,000 o mweri mieri 12 icio ni 96,000 ni akenya igana na maundu uria mahana ni biashara uria igwite na mawira makaga na imihingo eno iku ni akenya igana mangihota kuguraga dawa icio na dawa icio itire haria duka-ini chemist ati utangere uguthie ugure ni uthie make order cietio murimo koguo ti dawa gwandikirwo ni ndagitari thi haria ndimere nei ona ndina mbeca ona wina mbia tondu ndiri kuo na aria mathondekaga to itinyuagwo ni andu aingiri ona matithondeka makaiga mathondekaga cietio by order riu ni handu haritu na riu turirikane ni turathiete na Kenya ni kionereria gia uria bururi ungihurana na murimo wa mukingo gitaru-ini giki kia Afrika tondu ni tuhotete andu aitu gikiro kia 90% 90 hari igana ni tuhotete kuma sharia makamenya mena mukingo na makajiriria dawa hari acio gikiro kia 76 76 hari igana ni mahotete gukorwo on treatment na magakorwo masuppressete virus ati ono ngemuthima thakame-ini yake uguo ndungiona virus ihuritwo ni dawa icio to ni dawa njega ikaninwo na ndungiumiona umenye kunyua dawa mundu tocio ona angicera kuria angicera ndangitambania murimu uyu no riu angitiga kunyua dawa virus ile gucoka yumire mwiri-ini wake ni virus iria igite na wara igatiga kuhurwo ni dawa ici no anje gutambia kuri andu aria angi oko ni mutumia muritu no atambie murimu ucio kwi mwana na ngwiciria haria tukinyite tungitikira atumia itu magiage ciana ciena HIV tukimenya atu ina technology tuina kila kindu kingiendekana na wira uria muritu the first lady of this country Her Excellency Margaret Kenyatta arutite mahenya maria wana muona agitengera marathoni icio bia iria ciothe akoretwo agicangire na maundu maria akoretwo agika ni makugiriria mutumia gukua mwana gukua kana mwana mutumia kutambia murimu wa HIV he mwana ni tungiko tumuthararitie na maundu mau mothe akite tugakinyangira thi ngori andu aitu ndigwicia no metikire kurehe giconoku kia muthemba ucio gukiragwo ya kuheo ndiroragwo magego niguo na riu haha ithuĩ ni tumirite athamia kanua turore magego maku kumanagia na haha tucoka twiki atia tondu ariri ni gukina stalemate kana kwina ndũgamano gatagati ka USAID na bururi wa Kenya USAID kauga ithuĩ twina mundu kiumbe uria turenda kambuni ikorwe kirehe dawa ici na thirikari kauga asa aiko ni uguo ri kemari haigoti milioni 100 riu njuge atiriri ya kweli yako yurikiroragwo magego na ningi kurundwo ri ningi kirega ruoro riu turi arude niguo no hena kanya na kanya kau ni tuge ni ta ka wiki tondu ni njui kuna mutongoria wa bururi angiariria mutongoria uria angi wa bururi
amutaririe maundu ma mahana ndigucia no ahure thimu igire amwire nituthiete njira eno hamwe na twi ndugu na ni millions of people mateithikite ni undu wa ndugu ino itu nitugugitiria gitio giki giothe na maundu ma mothe twikite makiria ma miaka 25 ni undu wa ngarari cia andu aria mari aitu officers no makoni mekire mahitia no athuri magikara thi ndigucia maundu ma no mahingicana koguo kindu kia mbere ni kuona because this is a diplomatic role ngwiciria nitwagirwo kugucia minister ona uria wa foreign affairs aigire haha arie na muru nawe marore mone maundu maya uria magituika sorted out in the immediate term na undu wa keri ni atiriri kambuni uyu kiumbe thirikari ukinyiria na maundu maria manginyirire nginya umuthi na marua maria nyonete ni ati thirikari ni ya wivire taxes icio na kurigana uguo ndiraigua na dawa icio cienyewe ona itire rware itire kuria gicubaini riku ndaigua cirio Nairobi eno handu tathikiriria na wadu tohorokanwa why is Ndigoke Mugweta USAID director holding our drugs at Kiambu Road warehouse for almost 1 year now? We don't have Septrin. Where did they take the Nevirapine? Nevirapine. They vanished the same way our Hope drug ARV inapotea. Let's talk the truth. Well, we can onani siumete shuwaine. Lewigo konoigwa oyo arauga si Kiambu. Niguo ni nyonete communication cia mithemba teyo kuguo ndireciria ingioirwo at that higher level gwiciria no tugote kuona no tugote kunina maundu maya hatari na bata ya ngucanio na ngahiha no ningi njoke oho njuge atiriri wauga ya kuheo ndiroragwo magego no na ithuĩ nĩtũkoretwo tukirora magego makiria tondu tuheagwo kiria twaheo tukauga mbere ya urehe kiwa ndehera ri wabe urihe tax na igoti haria wabe urihe igoti haria na riu gukiriha igoti hakini jukire ukurehera kamutu tondu ndiraiguire no ukoni urahirirwo kana uria kurathire ciana cia kwitire na gwa ukoma tondu gwakirira kirehe kamuringiti wakinjitia igoti ri ndigwithie na mutu wakwa kabajoke naguo tondu bia ndikiri na to dawa icio cia HIV ginya dawa ingi ciothe tungidonetirwo tuheo mana tuheo tuhu tugaga ireherwo igoti umenye murimu uyu wa HIV ni utambanagio muno na njira imwe ya kurwa naguo ri ni condoms condoms tungidonetirwo igoti ria ri iguru muno ni almost 60% 60 hari igana bei na juga igoti riri ni ritwikite kirima gite kuhaicikani uria kiraihite na gateretha tondu ona nyamu ici cia kwigita covid nguo icio rona andu magikira na turembeko turaricio up to 60-50% ya tax kuguo na donors andu mangienda gututeithiriria makaremwo ni undu wa igoti riri twikirite iguru ngori atiriri igoti riri turarogota kuma kuri dawa ta ici ri kweli ni ria guteithia ni ria gwakai kana ria kumomora yes kumanagia na haha wenwe country director AIDS Health Foundation na kiuria kiria ona kirorio muno actually ni andu aria mena murimu wa HIV jajo ya covid ni raheano na makoria atiriri magite gukorwo o mahetwo kanya ka mbere niki tondu nio susceptible kanyo magiko makinyitwo ni murimu uyu kwa na ihenya muno ukira ona andu aria angi haha na hwatia tondu tutigikia ri ici ngina tutige covid ija yo horo wothe egio muno ni ndwa kuria kiuria kiu covid iranyita andu othe njuge uguo no hari andu aria irahatiriria na andu aria irahatiriria ni andu aria uraigua mundu aratuika mwiri thigari ciake cia mwiri kana mwiri wake ni ithingithite
kana akorwo na mũrimũ wa cukari kana nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame kana nĩ higo ciĩna thĩna kana nĩ mũrimũ wa cancer naguo kana mĩaka yake nĩ agĩtuĩkĩte mũndũ mũniaru no mũndũ wothe wĩna HIV unyuaga ndawa hotete kũrũa na virus icio nginya igatuĩka undetectable yati ona ũngĩthima thakame-inĩ ndũngĩciona ũcio mwĩrĩ wake ũhana ta waku na wakwa no thĩna ũrĩa tũngĩgĩa naguo mũnene nĩ ndawa ici cingĩaga virus cianjie kwambũrũka mwĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo no gũkorwo na kĩeha kĩnene mũno tondũ andũ acio no mamirwo mũno nĩ COVID no mũndũ akĩnyuaga ndawa na ndarĩ na mũrimũ wa cukari ndarĩ na high blood pressure ndarĩ na mĩrimũ ĩngĩ ũraigua ĩgĩtwo comorbidities mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mwĩrĩ-inĩ ndarĩ na hatari ya kũragwo nĩ COVID gũkĩra mũndũ ũngĩ wa kawaida mũndũ kĩndũ kĩa mbere nĩtũmeraga wega mũrĩre na lifestyle na mazoezi matunda na kunyua ndawa cia kũrĩa mũndũ agĩrĩire sawa no kanya kangĩonekaga gũthecwo njanjo mũndũ ndakarĩe marĩgu tengeraho ndaiguire rĩambĩrĩro rĩũru no rĩrĩkũ no rĩtimo tiguo yeni koguo ũngĩona kanya utengereho haya ciuria ni nyingi nimemeza dawa kwa muda wa miaka 25 25 years nimepona siwezi kuambukiza mtu sasa tuchungeni please msiache tufe tupatiwe dawa tatariria taruo yorauga ati nianyuite dawa viral road yake ginya ndũngĩona thakame-inĩ koguo ũyũ nĩ kũmaanisha atĩa ona kũgwatania mũrimũ ũyũ ndangĩgwatania mũrimũ ũcio rĩu tondũ viral road no nginya ĩkorwo ĩgĩcera thakame-inĩ nĩgetha ĩhote kuma either through ĩhote kuma mwĩrĩ-inĩ nĩgetha ĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩkoragwo ĩhũrĩtwo ũndũ ĩthiĩte ĩkehitha rĩu ndĩracera mwĩrĩ-inĩ ndĩrĩ tũngĩta kĩ thakame-inĩ it is not in the fluids koguo ndĩngĩ spread mũndũ ta ũcio angĩkorwo mũthuri kana mũtumia no mahote kũgĩa mwana na mwana ũcio aciarwo HIV negative na nĩ ũndũ wĩkĩkaga rĩu mũndũ ta ũcio kĩrĩa no aigua arahoya nĩoĩ bata wa ndawa icio tondũ mĩaka 25 ndangĩrĩho atangĩrĩ na ndawa icio no ũrenda kũnjĩra ũkorwo nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia akĩte bũrũri ũyũ itĩna rĩigana atĩa mĩaka 25 angĩkorwo arĩ na kana ka mĩaka 5 rĩ 25 years mĩaka 5 mĩthiru rĩ icio ti mũirĩtu kana mũthuri wĩna mĩaka 30 nĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra tũtigetĩkĩre ciana citũ icoke gũtigwo cia ndigwa nĩ ũndũ wa kũrekereria ndawa ta ici tũngĩhota kũgũra huyo ungeto kumsaidia tia. Hii ni wiki yangu ya pili bila kuzikunywa. Nilienda nikaambiwa ningoje lakini bado sijapata. Eno ni wiki yake ile atari aranywa dawa hizi. Effect yake yako kunywa dawa hizi wiki yake ile ni iliko. Leo kitu kia mbere ndimwire atiri ndagetikire kwirwo handu hamwe gutire tondu riri utamerithitie ri ni akiga murothi agirirwo aga hamwe agathie thibitari ingi tondu dawa ici ri cie thibitari ciothe na we guthie na gakadi kau tukoragwo nako no heo angikorwo guku Nairobi no twende ona agitu contact no athie ginya website ito ya AIDS Healthcare Foundation Kenya atu contact na ni tukum contact mwene kuria guthie kuoya dawa na ithuo na ni tutumagira mundu dawa na kuria to tugatuma tugasikira mugamutumira tukamutumira tondu turi umenye ni undu wa maundu ma ndigi kuyukia kiuragwo atia unyanyapa stigma ni undu wa maundu mau andu aingi ni mauma kunene uka kugira dawa guku Nairobi tauna turakenire ona muhingo uyu wokari miaka irararamio ti hindi turahingagirwo harironi irahingirwo kura na ikuru tondu turi na andu maumaga Nyaikuru magoka kugira dawa guku. AIDS Healthcare Foundation ri tu counties 10 uria turutaga wira umo kuria gicwa-ini tu Kwale Mabatha Kilifi tugoka uguo Taita Taveta Makueni tugoka guku Nairobi tugathie Murang'a
tugacoka tukarora mwena ucio wa ruguru tugathie twi Homa Bay na Githii no na kuria Turukana road wa hospital twikuo koguo mundu angithie website ini itu orie from where onoko tutie county ini ria ri ni tukuhota kumutariria kuria angika atia kuria angiona ndawa koguo toyo urauga ndacinyuite wiki igire ungimutumaha ungimura athie ku kana ndiwe county iriku no angithie website ini itu AIDS Healthcare Foundation atutumire ona no aingire Facebook itu atu request ningi angiro ona namba citu cia thimu angiciona atuhurire ni tukumuguide kuria angigira ndawa icio kuria gukuhi nake Dagitari ni njui ni ura deal na andu aingi ni uramona ni urathiuruka thiini wa bururi ukiona maundu uria marathie tutigirikie tabarire no tutaririirie cia COVID-19 yes. Ni hakinyite handu ici ikarega mitheko tondu ikuo taru nona andu 18 ni turero marakuire thiini wa mathaa 24 koguo ni murimu utheremete muno ndie kiugo giaku kia muico tugiuka kurekereria undu wigie murimu wa COVID naguo gugatiriri kwegitari tiguoya koguo andu aitu maundu mau tukoretwo tukimatariria ma kwigita nikio kindu kia kwanjiriria mundu egitire aikare keheri-ini ahote gwikira gwikara wira-ini na mask akoragwo nayo on taru yakwa iha ndeikaraga kunene na ngithio na ndikoragwo na ngoragwo na cigana ona nigethe ngigwa ndineki kwigitira mundu uria murwaru COVID tumenye ti mago ate tukamute ona tutingenda kumwariria ona tutingenda kumutwarira uteithio tumuririkane no menye atiriri umuthi ni ucio na rucio no ukorwo niwe undu wa keri ni tukwenda twike atiriri twitikire kufuata sheria icio turero na mundu aigwe murwaru tutigetigire guthie thibitari andu acio aingi uraigwa marakua bwana Njenga ni tondu moka kuria thibitari ria mundu ehiriiru nginya mahuri ni marikite magathira matigarite irema ila tuta fibrosis yes riu mundu tocio twa corona tutire na kanya ga kumuteithiriria no ni ingenda ningi njitie muito kuri magovernors tondu thibitari cia kuria counties oxygen ni koretwo ina thina munene wa mathibitari maingi matie na oxygen ya kuigana gwiciria wina milioni 50 no hote guthondeka oxygen plant igran thibitari nene ona thibitari nene ta Thika kana eno ito ya Kiambu kana ore ya Naikuru kana ya Machakos ndigwiciria ni twagite all thibitari milioni 50 tungihota gwikira oxygen ikorwo kuo na tucoke turirikane arutia wira mathibitari-ini ni mekwenda PPEs nguo icio cia kwigitira nigetha makiruta wira matige kuruta wira magitigagira ni tukwenda tuingire maundu mau na tukiaririria maundu maya ma COVID turirikane atiriri murimu uyu no wa gutambanio muno aciari aria mariaitu aria maniarite miaka 60 miaka 70 ona tunaciari mena miaka mathimito mwathani makona miaka 90 ona igana tutikamakuhagiririe tondu ni tukumogagwatia na manyitwo niguo ni megwika atia nio maraturio nimo undu wa ungigenda kugweta ni wa njanjo ni njiguite maundu maingi muno ma njanjo muno cia nginyanirio mihuhu one mihuhu yo ti miega na mundu mugiri ti uri ukiri mutare ndugetikire gutarwo ni mundu utari na utari expert tondu ungithie ukorie food wa bauri umurie uri Diamond ikoragwo ri ndukienderio cuba tondu ndoi na andu aingi haria mungetho ni gukinyaniria ndeto mundu cia njiguo ni ngienda andu ukoragia ndagitari waku angikoni ukwenda kumenya kana ukaingira website yokone ya Ministry of Health ugethomera we mwenye utigicia gukinyaniria kana ukaingira WHO website ukarora CDC website ukarora nie njende kuga atiriri njanjo icio ciothe ihitukitio Pfizer yuke Moderna yuke na iria twina gukwiretwo AstraZeneca na iria ngiri uke hitukio ministry tondu ministry
na madagitari arĩa meku nĩ manyuire muma wa kuga atĩa nĩ twĩrutĩire gũteithia maica mandu koguo tũtingĩhĩtũkia kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire koguo wewe wona kanya uririkane watho wa hiti namba 7 kĩndũ kĩoneku tigago gĩthigwenda mũhũthia ũthiũ mundu otene tona niĩ ndĩ mũmunde yes asante ni ngatho nyingĩ mũno nĩ ciũria nyingĩ ona nĩ mathaa mathiĩte mimi ni student wa form na niko na virus na wazazi wangu hawajui na sikunywi dawa tataithio please tukihinga mimi ni high school daruga no form K mimi ni student wa form akauga dogete nerekto na niko na virus na wazazi wangu hawajui na sikunywi dawa ndimutotethia tia ndimwiri atiriri muriu ndugetikire kuninwo ni murimu uyu tondu waigua thuri mehana atumia manyuite dawa icio miaka 30 miaka 20 kuguo ngiko we high school ri njuge na miaka 17 kana 18 ungiongerera miaka 30 ri you already 47 year old we mundu mugima wikite maundu maku mothe ukaikara maisha mega na nduri na bata wa kwira mami wanyu kana baba wanyu ati wina virus we wikinyie thibitari iria i hakuhi nawe kana hari ungeigua we comfortable ni uguthimo umere unajishuku kana ukoni umere ni ndethimite na ngucia ndinayo ni uguthimo ringi na ni ukwanjiririo dawa na nguririkanie dawa ici citiendagio ni cia bure ciheanagwo free na kahuthiriria ri kamairiria ri niko kaharura mwatu kuguo ndagacererwo na ndugeterere ringi kijana usingoje tena enda the nearest health facility uambie ungependa kupimwa utapimwa upewe dawa na hizo dawa ni free kupimwa na dawa zote ni free yes asante Winnie araja tohige hi Jenga I'm HIV positive but nilikuaga na shida ya DVT na nakuaga mkubwa side moja ya left na huwa na ganda mkono na mguu what can I do daktari jambo la kwanza kwa sababu ya DVT asidungwe sindano hiyo AstraZeneca kwa sababu kuna risk yeye anaweza kupata hiyo clotting okay hiyo ni jambo la kwanza jambo hilo lingine ningependa hao wote waingie kwa website yetu watu tweet ama watutumie message then we'll tutawarich nitukumakinyira nigetha tumataririe tondu he maundu mangi tutangihota gutariria haha king'ang'a-ini tondu maundu ma mwiri wa mundu ri matikienda kwaniku tondu cia mucii na gikiri como itire como asante sana turirikanie andu mangienda kukuona tondu ningi message ciana kiria ngiri imwe ri acio ni andu ingi marenda guteithio AIDS Healthcare Foundation Kenya ni website itu heana email address email address ni samuel.kinyanjui@aidshealthcarefoundation asante yes asante yes Samuel twacokia ngatho muno ndagitari na ni njui no tugugwita ringi oria kurathie maundu maya makiyumiragia no tugwita ringi tuikare thi na twaririe maya na mangi maingi njokie ngatho muno ni undu wa kanya gaka na njokie ngatho ni undu wa thikiriria na aria maragituona kuma micini ndimere atiriri kwigita tiguoya mwigite tondu aria umiriru mundu umiriru ri kiguoya gitikiinukagira nyina nema gwenda mutuike aguoya muinukagira maitugu handu ha guthie bara-ini mundu akainuka embururuma mwathani amurathime asante sana ngatho nyingi muno inyuothe mwako mukiaraniria na ithuĩ tutingiota gucokia ciũria icio ciothe gwa kahinda karia twinako no otoria ndagitari Kinyanjui auga AIDS Health Foundation ungithie tu website ine yao AIDS Health Foundation Kenya AIDS Health Foundation Kenya ukorwo ukiaraniria nao ukiuria ciũria iria ciothe ungienda na niakwira aikorwo nduonete dawa ici na no wende gukorwo wi nacio araniria nao nimegutariria uria uguciona nikuongerera kana ndutadute gukinyia hau murarie thayo rucio mukiumeria guthiko ruta maira manyu mungirore ma gukumia na ke Jehova Ngai amurathime.